angĩ hihi nĩ ũndũ nĩ arenda gũkinyanĩria matanya ma Wanjikũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩega mũno tondũ katiba ya 2010 ũguo yathondekirwo na ĩgĩthondekwo wega. Twambe twĩtĩkĩre o ũguo tũkugĩte na hau kabere-inĩ implementation yayo ti njega nginyagia hau tũkinyĩte. Koguo nĩ kuga atĩa Wanjikũ nĩ athomithirio civic education hĩndĩ ya 2010 ũhoro wa katiba ĩrĩa ĩroka na tũkĩmĩtĩkĩra. Na Wanjikũ athomithio hĩndĩ ĩyo ũhoro wa civic education, thirikari ĩrĩa ĩrũmbĩrĩire thutha ũcio civic education ũhoro ũcio ũgĩthira. No Wanjikũ ũrĩa warĩ kuo rĩu teithio twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya katiba ya 2010 na harĩa devolution rĩu yagĩũkĩire, ithuĩ nĩ twamenyire arĩa marĩ kuo rĩu tiga mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ ĩramenya maũndũ macio ũhoro wa devolution yaugaga atĩa, no ithuĩ nĩ twamenyitire wega na tũkĩmenya Wanjikũ nĩ arĩ na wĩra, na wĩra wa Wanjikũ no ũmwe na ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ rĩrĩa aratindĩkĩrĩria atongoria marute wĩra. Wĩra wa Wanjikũ nĩ gũthurana, agathura MCA wake, agathura governor, agathura MP, agathura senator, agathura women rep. Wĩra wa Wanjikũ athurana aoi atuma andũ acio na ndarĩ na mũndũ ũngĩ ehokete, mũndũ ũcio athiĩ arehe mogarũrũku thĩinĩ wa itũra rĩake. Tũngĩaria ũhoro wa kũrĩa ũthaya tũgathura MP, tũgathura governor, tũgathura MCA. Wanjikũ wa ũthaya kũrĩa gwitũ ngerekano nĩ atĩ mũtongoria twagũthura thiĩ tũrehere rami, barabara ya hana nĩ renda rami. Twagũthura thibitarĩ dispensary ta kũrĩa gwitũ rĩ kwĩna dispensary citagwo Rũrũti na kũrĩa kũngĩ. Twagũthura make sure thibitarĩ citũ dispensaries itikaga ndawa. Koguo nĩ kuga atĩa Wanjikũ wĩra wake nĩ gũtũma mũndũ bunge, senate, national government thiĩ tũrehere mogarũrũku na gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Koguo Wanjikũ rĩ wĩra wake nĩ mũhũthũ mũno, na Wanjikũ rĩrĩa arakara ta ihinda rĩrĩ Wanjikũ nĩ mũrakaru, ndakoragwo na thayũ tondũ aroria MP ndagũtũmire ũthiĩ ũke ũtwakĩre bara ĩno ndũrĩ ũroka. Aroria no hihi ngũtinie hanini rĩ tuge atĩ Wanjikũ nĩ arĩ na ũgĩ wa rĩrĩ. Wĩra wa MCA nĩ ũyũ, wĩra wa mũmbunge nĩ ũyũ, because mawĩra mao nĩ different. No rĩu tuonaga ũteti witũ rĩ ũrĩa ũhana rĩ tũtithimaga mũndũ capability yake kana hinya wake ũkinyĩte ha. Mũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru gũtungata ta MCA, mũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru gũthiĩ Senate. Mũrimũ ũrĩa na Wanjikũ rĩ ona no ithuĩ rĩ no ithuĩ tũgĩthuranaga rĩ na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũkĩũria ũguo rĩ nĩ mbeca hĩndĩ ya gĩthurano rĩ cikoragwo irĩ nyingĩ mũno, na mbeca o ũrĩa ũĩ factor ya mbeca nĩ ĩgiragia tũmenye mũtongoria mwega na ũrĩa ũtarĩ mwega. Koguo gĩthurano hihi ta kĩu twahĩtũkire kĩarĩ na mbeca nyingĩ mũno reke ngwĩre mũmbi, na andũ makorire mũndũ ũrĩa mekwendaga mangĩciririe na angĩruta wĩra mwega tiwe waheirwo wĩra, kũrĩ angĩ makĩrĩ na mbeca makĩrutĩte wĩra mwega mũno. No mũrimũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũĩ devolution, no gwakinya gĩthurano ta nĩ tũrete gĩthurano 2027 ndikĩũĩ kana nĩ factor ya mbeca ĩkaria. No Wanjikũ wa thaa ici ndĩ nguga nĩ mũũgĩ tondũ nĩ twĩharĩirie mũno makĩria gwĩkĩra atongoria ega makũhota ku-implement devolution nginyagia harĩa tũrenda. No Wanjikũ rĩ nĩ mũndũ wĩyũĩ mũno thaa ici, no mũrimũ ũrĩa wĩho mbeca ciatuĩka nĩ igoka na mbeca ti njũru no tũkagwa rĩngĩ. Mhesh Forore ningĩenda wĩingĩrĩre ũguo Mhesh Waithaka akorwo akiuga ta tũtarĩrie makĩria tondũ ni ũhoro ũcio wa gũthuraga atongoria blindly. Yes, rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ mũtongoria mwega nĩ wa mũthura rĩngĩ ta MP, no hihi angĩrarĩ mwega arĩ thĩinĩ wake Senate. Tũgwĩka atĩa Wanjikũ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ MCA rĩ wĩra wake nĩ ũyũ, koguo rĩ tũrabatara mũtongoria haya nĩ twacagũra boro ta MCA, no rĩngĩ nĩ mwagĩrĩru makĩria kĩ bunge nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mawatho. Hena gathĩna kegiĩ gũthura atongoria blindly na kwaga gũtaũkwo kĩ iturwa ici irarũgamĩrĩra kĩ representation ya iturwa ici. Gwĩciria thĩna witũ nĩ twahĩtũkia katiba ya 2010 oiga nĩ gwekĩrwo civic education, no drafters ayo moigĩte civic education ĩkorwo continuous, na harĩ na clause yoigaga
thirikari esetage aside mbeca cigana ona cia gwika civic education no mungiririkana twakoretwo twaima gwi thirikari wathani wa Moi na gwiciria hindi yo ni gwathire thirikari ni yari thina muno na civil societies ni tondu gwatuika he mbeca mara receive kuma kwa NGOs so thirikari igiuka ikigutha civil societies na igutha inene na civic education ikinyihio nima ni turabatara civic education no mubi ni thina wakwa ndirona ti thina gwiciria siasa citu ni party based na tukirietaga waves hindi ya siasa kuringana na region iyo ri taru ruhuho ruria rwari kuo 2013 rwari rwa TNA ruhuho ruria rwari kuo 2017 rwari rwa Jubilee ruhuho ruria rwari kuo 2022 rwari rwa UDA gicigo giki gitu koguo kiuria ni riri ciama ici maybe ni turabatara to strengthen ciama citu niguo ciama citu ikoya the right candidates tondu ona kungiuka mundu utoi wira no kana acoke ahote kuraidi na ruhuho rwa kiama kiu arathia gathuro ti tondu no ori hana tondu andu rucini acũcũ na mami maingiraga polling center hindi ya TNA moragia no wina gatutura hindi ya Jubilee no ikiama kia Uhuru hindi ya UDA moragia no wina simbo ya Hurubaru gucia hau niho gathina kari kuo ni turabatara twike civic education kuri aikia kura na no turabatara twiyurie ni atia tungika ciama citu niguo tuhote gwikira ithimiria ciagirire no gwenda kuga mawira maitu ni mathiete makahana ta mahanaine wira wakwa ni ku registrate kwa oversight na ku represent wira wa MP ni ku registrate no haria MP mathotire guthondeka NGCDF area riu tura entrench katiba-ine no ithu tugakorwo tutire na ward fund woman rep wira wake no ucio ni gender balance na gukirepresent andu tondu woman rep no ta mubunge senate nake agukwa agi concentrate na ku oversight governor ugo mundu uria tu wina mbeca cia ku implement ni president the executive arm at the national level na governor at the county level koguo hatire tofauti yakwa na MP tofauti ni ati nie ndira represent the bunge ya Kiambu nake MP ara represent aka registrate na ka oversight bunge ya national MP ara oversight president ni ndira oversight governor so gwiciria riu tungihota njokere na ndiracokera deliberately tuthondeke hau ha kiama tugukorwo tucuvite kaundu gaka tondu ana siasa itu ni mohirire uguo mathia magakirite ki wave na kiama na makahota gukua andu nirona Mheshimiwa Ithakata uhoro wigie uteti wa ciama uguthira anytime soon hindi ria multipartyism yokire ihinda riria riagiriire tondu mbere yo tutingikenda gucoka uria gwakirite nde hindi ya kiama kimwe nikio kiratawara thiini wa bururi wothe so multipartyism hau yokire ni hega na uhoro wa ciama tutikutiga ciama ni iguthie na mbere na guthondekwo na otoguo Mheshimiwa auga kiama githondekwo ciama ni maita meri kuri kiama gia kurehe kiwave andu acio metongie na kuri ciama ingi ciukaga cia wendi mwega wa guthondeka no uria tukoretwo tukiona andu makiride na angikorwo ni you know for instance uria tuonire githurano gia 2022 UDA hau gabere Jubilee uguo andu mate kwenda kumenya atiriri yes when wararirukia federa ya Jubilee kana UDA murathie tu na kiama mute kwenda kumenya uhoti wa mundu uyu kwenda kuga atiriri ciama igithondekwo ri ire ciana thondekwo oguo ndauga ciama ni ithondekagwo njega na kiama kingithondekwo wega gikorwo na manifesto irataukwo na ene kiama mahote guthomithia Wanjiku na ithuĩ twĩtaukwo gwĩciria no tuhote kunyita kiama kiria kiega kiria turemenya nakio kiria kiratutaukwo maundu ma rucio na maria mari kuo akorwo ni sector icio angĩkorwo kiama gĩtirĩ na ũhoro wa gũtarĩria sector uria maguturutira wira magithondeka thirikari ri kiama kiu no kiona gitikiri kiega no ciama iria iri kuo tau ni ndu wa DCP na ndirakehitha anyway ni ndirathie ndugaga uguo na ndauga ndu wa DCP ri na ni hindi set up ya kiama ri ndu ndingehitha ndu kaba kukiaria uhoro wa ma ni wega kwiaria DCP twathondeka iringerekano na ciama ingi njega to ciama ni nyingi njega bururi-ini irathondekwo thaa ici iria igũthondeka thirikari ya yukite DCP manifesto yao riu ndimietereire uguo ndimithome naigua ndi member ndimithome ndimita ukwo menye haria ndi so reke nguri atiriri
ndungiambire gweterera manifesto nigetha na ni ndoria atiriri gweterera atia na kiama githondekagwo ni mundu umwe kiama githondekagwo ni andu aingi ni kabangorwo depart gikiambia nigetha haria meguthie kuoma magithondeka ndauga DCP rike kiama ni nyingi irathondekwo na ni njega ni ngorwo ndi haria kiambiriria nigetha ni tondu githomo giakwa ni gikunjitikiria ngorwo ngirunga akoni rigathio gacagurwo na kuri handu mandika ngamu correct ona kondi kwota kumukinyira ri tukagithondeka tukiuga atiriri hau ni mwauga uru manifesto ri karuta wira ino ni kuruta wira no ndi ndemwe kwa atiriri ciama iria irathondekwo thaa ici na niho ngwenda kurehe mumbi ni ciama irathondekwo ni kuringana na loopholes iria tuonete twari horo wa devolution ndukariganirwo koguo kiama kirathondekwo thaa ici ni kirarora kuria loopholes ciukire na kuria gikunyitira raia ngwiciria ni urona thina witu hari uri mu nginya ataramu itu ni opportunists na hau niho njugire atiriri turenda gutake advantage ya wave mwecimu ati ni kiamendire ni kuigua raigua ruhuho rwa thaa ici kuria na ngenda guthii kumenyora kira ni kia raigua kiwa ni wa DCP tondu kono wa DCP angiatwira atiriri twafomire DCP tugithii tukiregister ino ni yari manifesto itu ideologies yao no rugi muria ideology ya DCP ni kindari koguo wanasiasa ingi kana wanna be politicians meda kuraid na wave na go mundu to muthomu ri muthomu uguo uyu nginya tukamwita mutaaramu ri arenda kuraid na wave ri ecoco witu ria wegicagi koguo thina wambitie nginya kuri ithui tureita wanasiasa na wanna be politicians and kiria utumite njugi horo wa ciama ri umenye katiba itu ni etikiriria ciama iheagwo mbeca tauni ndi mbunge wa UDA ne negagwo mbeca every month cibandi kiama na because I'm a member na thirikari nene ni irutaga mbeca every month ikanengera kiama kuringana na namba koguo ciama citu ni itwikite very strong na ni irahota guthi ika influence mashinani so no ni ngwendaga tone njui tororete kurikia ni ngwendaga kugweta njuge ithuĩ twĩ wana siasa kana arĩa marenda itĩ nginya ayuthi itu nĩ tũkwenda ithuĩ tũrĩ aikari ta gwitũ Kikuyu tukaroraga na tukoragia mũndũ ciũria tukaroraga potential na njokeria andũ a Gĩkũyũ tondũ nĩ maroraga matithuranaga o mathurane nĩ maroraga na nĩ ũkũrĩtie kana ũhoro wa ciama nĩ ũgathira ũngĩrora percentage ya andũ arĩa mathurĩtwo independent ta gwitũ Kiambu mbunge ya Kiambu twĩna ambunge ana mathurĩtwo matarĩ kĩama twina abunge atano mathuritwo na Tujibebe Party twina abunge ana mathuritwo na Jubilee Party uguo andu no marathi makimenyaga tondu angĩkorwo nĩ kwari na candidate wa UDA no kuri andu mathire kuri Arari Kirenga magithura mwecimu murata wakwa etagwo Kinyanjui mundu wina mawathe oigaga wathe ti kwiremwo na nĩ mamuthurire na marepresentaga koguo andu itu no marohiga na nĩ ngũkĩte njuge tafadhali tutigetekere ku join waves toguo mheshimiwa murata wakwa reke tumhe kanya tondu ni wega kuhe mundu na opportunity tumenya atiriri wa joinire gitumi giaku kinene ukorwo we mumemba wa DCP ni kiriko ni wega mheshimiwa ni araria wega no ni mheshimiwa mwega muno tondu ndrona ona ni magira tumawira twoke kuria Kikuyu kuria kiri mubunge na ndaigua ni arata gukoma maundu macio wega na ndrona tangitwara andu a Kikuyu kugua ruga wadi yaku ndo matware wega muno no ni ngwenda gukwira atiriri ciama twauga na twetikaniria tutiratiga uhoro wa ciama tondu kwiragwo ndundu itari hamwe ikaga atia iguthagwo na ki na ihiga rimwe nikio ciama ciri kuo na uhoro wa multipartyism ni ndikuga ni turautiga DCP kerekano na ndirauga DCP ati niyo njega muno makiria to gukiri na Jubilee na ciama iria ingi ikiri bururi-ini ingiigua mundu ni araria wega ta mutongoria wa DCP ni Rigathi wa Gachagua ni ndu hakwa ni ndarakarire ni undu wa uhoro wa impeachment na kadhalika na niho ni ndia na interest ya kwenda kumenya Rigathi wa Gachagua rĩrĩa ari deputy uria ekaga tondu na hindi yo ndiekenaga hindi yo thirikari uria agithiaga no kuma impeachment ngiambia kumuthikiriria kumutaukwo ngeigua ni ena wendi mwega wa ithui na ndikwenda kuga ni uhoro wa tribal ni arendera a Kenya wega tariu sector ta icio tuga cia urimi na kadhalika ngeigua ni araria wega muno haya ndaigua ni araria wega muno ngiambia kinya guthikiriria andu angi ngathikiriria ucio na gutiri mundu uhinguraga kiama emuru aothe ne ciama makoma ri sawa muno makiria
no renda igua rigathi ngĩigua nĩararia wega ngĩenda na nĩnjugire tũrĩ in early stages koguo ndingĩhota kuga atĩ DCP manifesto na ndingĩenda gũkĩria harĩa tũkinyĩte. Ukiuga nĩararia wega ũrauga ideologies nĩaragwĩta macinani rĩ ta ithuĩ twĩ ta Wanjikũ rĩ ithuĩ tũthuranaga rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtiritwo atĩa nĩ thirikari twagĩrĩirwo gũkorwo maũndũ maitũ makĩrorwo atĩa ngaigua ona harĩa tũroretwo na manifesto ĩtarĩ ĩratangathwo kana ona twarũgamirio kũ launch kĩama ĩtarĩ ĩroka rĩ ngaigua no tũraria wega mwena wa kũu na njoke he mheshimiwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũthiaga tũrĩ auga andũ athomu tũthiaga tũrĩ na independent mindsets tũrĩ thĩinĩ wa kĩama tũrĩ independent tondũ tũrenda gwĩtaũkwo tũtikahĩngĩcwo twĩ kũu thĩinĩ na kĩama nakĩo no nginya gĩgĩkue mũndũ wothe mũthomu no ũtarĩ mũthomu mama mboga wa bodaboda othe hamwe tũkorwo tũrĩ thĩinĩ na ithuĩ athomu tũrĩ ciama-inĩ icio rĩ twĩ na independent minds tũrenda gũtaũkwo na tũteithie Wanjikũ rĩ tuhote gũtaũrĩra arĩa mataramenya me thĩinĩ wa kĩama-inĩ twagĩrĩirwo gwĩka ũũ thirikari yagĩrĩirwo gwathana ũũ na twagĩrĩirwo gũthiĩ ũguo ta rĩu DCP hau nĩho tũrorete na ciama ingĩ tũkũnyitana tondũ nĩjũĩ nĩtũkũnyitana tondũ nĩtũrenda gũthondeka thirikari niĩ ndigũkũhitha atĩ njuge atĩ niĩ wa mbere nĩtũrenda kũinũkia thirikari na ũcio ti ũhoro wa kũhitha atĩ njuge atĩ anga kĩ tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte na ti Mount Kenya yo ike wathiĩ Gĩthii wathiĩ kũrĩa kwa Baruhia nĩ ũrakora maũndũ mothe methi na Wanjikũ nĩ kũnegena aranegena ũguo mheshimiwa augire koguo nĩ kuga atĩ a Kenya nĩ anogu na wa kerĩ thĩinĩ wa devolution magavana na atongoria arĩa angĩ kũgĩa na political interests makariganĩrwo atĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ wa implement policies oversight kĩ nĩgetha mũndũ aganwo nĩ njiguire mheshimiwa akiuga wega mũno atĩ governor nĩ arenda kũgĩa na agakũhingĩra nĩgetha wagĩe na political mileage ũcio nĩ mũrimũ mũnene mũno wa kũhĩmbĩria arĩa marĩ harĩa igũrũ makahĩmbĩria nĩgetha moneke arĩa marĩ thĩ ta ma MCAs manyihe kana magũkũ rĩ Wanjikũ ũcio nĩ mũrimũ mũnene mũno na ngwenda kuga atĩ ciama ithondekwo ona iria igũka ona iria ng'eni ithondekwo wega ciĩna meharĩrĩria ma kwenda gũthondeka thirikari ĩngĩteithia Wanjikũ mũno makĩria in the near future. Thank you. Ngwenda kuga niĩ tondũ nĩndaheirwo wĩra nĩ andũ a Kikuyu ndikwenda gũ-focus na bathi ĩyo ĩngĩ ĩgũka ngwenda gũ-focus na ũrĩa ndĩreka thaa ici andũ a Kikuyu marenda bara marenda maĩ marenda matawa marenda maũndũ macio and I think ĩyo nĩyo direction twagĩrĩirwo gũ-take tũtige gũkorwo twĩ siasa-inĩ kuma January nginya December. Wanjikũ wa Kikuyu na Kiambu nĩ arutaga igoti tarĩu governor ira nĩ aranĩirwo 1 billion from the exchequer rĩu twatuĩkire overshadowed nĩ siasa cia bũrũri tutirenda kũririkania andũ every month governor wa Kiambu nĩ aneagwo bilioni 1 na twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ tũkĩneo bilioni 12 kuma exchequer na twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ tũrona value ya bilioni ĩyo ĩmwe o mweri itũra rĩa Gĩkũyũ rĩ nĩ value ĩrĩkũ bilioni ĩyo ĩraingĩrire ira ĩkũad kũrĩ andũ itũra rĩa Gĩkũyũ tondũ nĩ ndĩramalobera harĩa Gĩkũyũ taũni makona modern kiosks na nĩnjũĩ nĩ marerorera amwe nĩmere pole sana arĩa mamomoreirwo makĩhenio nĩ megũthondekerwo na wiki 2 rĩu nĩ mĩeri 6 ĩrathira atĩ andũ mũndũ ahũraga kabiacara gake harĩa Kikuyu bus park akĩmomorerwo nĩ tũrekĩrire mbeca harĩ bilioni ĩyo ndenda kwĩra gavana wa Matangi ahakikishe andũ a Kikuyu town modern kiosks nĩ ciakwo na andũ manengerwo na ruo ũrĩa kwahotekeka. Thengio mũno Mhesh tũgĩthiaga na mbere rĩ no wega ngorwo ngĩmenyithia eroreri aitũ horo wĩgiĩ Evergreen Gardens. Farmhold Ventures Limited marakũrehera project yao njerũ Evergreen Gardens na Evergreen Gardens ĩrĩ ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa na broti ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 130 130,000 only. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed na atirĩ marĩhi mangĩ ũguo nĩ kuga warĩha 130,000 marĩhi mothe marĩ inclusive nginya ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma title deed na no wone quarter acre, half an acre, 1 acre nginya makĩria angĩkorwo nĩ ũkwenda. No mũcerere Ruiru Taũni Doctors Plaza 2nd floor opposite Cooperative Bank kana Thika Taũni Maisha Heights 3rd floor opposite Thika Bazaar. Ũhoro makĩria no waranĩrie hamwe nao kũgerera 0704 000333 njokere na beo 0704 000333. Farmhold Ventures Limited, guiding you
to own. Asanteni sana, tuthiete na mbere wega muno makiria itanariganirwo ni kiuria giki mesh forore uguo guthia na mbere gutariria ri ngwiciria tuingira muno horo wigie ciama no he kaundu tukugwetete tukiambiriria twi off air gikorwo no muririkane kiwevu giki ki haha ri hena atongoria mategucoka na ngwiciria haha ndiramenya andu itu tugeka atia tuhige oguo tugukoretwo tuga atiriri tukoragwo tugithurima na tukijudge tugicirithia mutongoria kuringana na wira uria arutite hena atongoria andu marauga atiriri ucio ndikumucokia tondu ni aranyita mbaru mutongoria fulani no ugithie ground mutongoria ucio wira uria arutite na manama fiu mbere ya Ngai ena atongoria marutite wira gutekumakania memwe no riku no ni undu wa kiwivu giki gioteti tugakinya hatugete mundu ni ekuhota gicunji kinene kia Kenya ni megukinya handu maugi atiriri ni ndirenda kumenya wa kiama giki ni aranyita mbaru president kana ndaramunyita mundu ucio ni ekite atia ni arutire muingi wira ngwiciria ni waria wega muno na ngwiciria twina responsibility na andu aria mena mateithagia gu create wave amwe ni andu ni nyumba cia mohoro makanitha icio ni institutions igere very critical gu create waves so we have a duty wewe ta memerekia wina responsibility kana duty ya kuhakikisha ati ni tuona atongoria aria mararuta wira ni matugirio kana ni twa rebuke andu twa mahura tukimacokagia na mucie tondu riu ni urenda ngane muheshimiwa uyu no muheshimiwa uyu ndari ndekundeithia guthondeka bara ya thogoto ni ndamugana tondu ni araria uria kwagirire kana ni aroiga uria andu marenda kuigua no andu aundire matikuona bara ni undu wa nie kumugana na tondu ndinamugana ngerwo ndigacoka I think that is the wrong thing na nie ni ngwira andu a Kikuyu tondu na Kiambu kana na mundu wothe urakirora kameme hari ari ati ni tugubatara tutigithukanie siasa na uruti wa wira ni tondu kaingi political miario ya gisiasa ni kenagia matu na ihenya muno ukaigua uri urenda kuigua tukahota ku appeal to the emotions cia andu no tukariganirwo ni tugacoka tunegene tondu wira ndukoneka tarau nie andu a Kikuyu constituency for instance gwitu kana Kabete our neighboring constituency kwa mheshimiwa wa Mashukuru kana kwa Kimani wa Icung'wa twiyurie ni tuonete difference tarau nie ngithi guikia kura tonjikagira kura township ri ni ngarora wira uria wa matangi arutite tondu ni ngaikia kura ithathatu ni ngeikiria ngai atukinyaniria ni ngarora MP ri tutana muthura ri gwitu Kidifama ko gutiarirami no 2022 ri hare haitu Kidifama ku kilomita 6 ni iria kirirwo rami na mbeca cia kera riu aikari itu aingi kuria Kidifama kuri hihi no marakare amwe no marakare ni uria Kimani wa Icung'wa igaga kuria bunge ni wega twarie sararuku na ni undu wa uria ni undu wa kuingata deputy president uria wariho tondu ni wega tukiaria uria kuri kiuria ni riri ni ara deliver kuri andu a Kikuyu wera uria aheirwo ni araruta uguo nie no hoye andu to separate ona ni hakwa tau ni rathi bunge ni njiraga wa matangi hari ahitia kuri mundu hihi ungithi anyume kura ati tondu ndiroririe wa matangi kiuria but ni twagwo tukinye handu tuge ni twacora raini ni wira tuguthura mundu ni undu wa uruti wake wa wira no nginya tukibalance na siasa cia bururi of course na ciama but nie ni njui ni tugukinya handu tutiatongoriega ni undu wa mundu umwe na tugacoka kwirira baadaye uguo kaba tuthure mundu ni undu wa wira wake kana ni undu wa capacity yake ti tondu wori araria kana aria raini nao na capacity yake ya kuruta wira na ngirikia njuge atiriri tuigaga ni thuti tuigaga tugokira tene tuthure thuti twathuraga thuti niki niguo tuthure MCA ungehota kuruta wira na MP ungehota kuruta wira na governor na MP ungehota kuruta wira na president na tariu nie negenaga muno tondu mubunge wakwa ni ingimuhurira thimu ni turanagia mwesh fara mbeca cia kera riko tangithondekeraga bara kana agakinjira ihi thiwarie na governor ahe tondu bara iyo ni yanyu
nĩ ya county mwandĩke marũa ma no objection no na rĩu angĩkorwo tũtiraiguana na governor na MP andũ nĩ megũcaba na nĩ wega ngwete governor ndagĩkorwo na thĩna angĩkorwo bara nĩ national government nĩ kũhota gwĩkĩra kabara ga county ramire nda objectaga koguo nĩkĩo tũigaga tũthurwo thuti nĩguo tũhote kũrutithania wĩra so we have a duty and a responsibility mheshimiwa twĩre andũ ma tutige kwĩra andũ ũgathura kĩama kĩna na tũtiũĩ kĩama kĩu nĩkĩ kĩratũrehera tukĩrĩkĩrĩria hecire nĩtuge nĩ ndĩrakũria kĩũria gĩkĩ tondũ nĩwe nĩ wakiuga ũrarũgama na wĩ wa kĩama kĩa DCP nĩtuge atĩ nĩ hakinya ihinda mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ akĩrungũria manifesto na hihi icunjĩ imwe thĩinĩ wa manifesto rĩ ũkorwo ũkĩona ti njega itigũtwarithia Wanjikũ wega no wĩyeherie kĩama-inĩ kĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona ngũthagĩra DCP tondũ nĩyo ndĩrakĩrũgama nayo kũrĩa iria-inĩ ward mwena wa Uthaya ngwenda gũkũcokeria atĩrĩrĩ Mũmbi na nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩega ndirenda kũhera ũhoro wa maũndũ megiĩ devolution ICO manifesto ya DCP tondũ ndirĩ ndĩramĩona na nĩnjũĩ nĩ ĩrathondekwo nĩ ĩgũka nginya launching ICO ndĩkambatana na maũndũ marĩa ndĩrenda thĩinĩ wa kũrĩa Uthaya Nyĩrĩ no ndĩyeherie koguo hau nĩ ngũgũcokeria wega no mwĩhoko wakwa nĩ atĩ makinya marĩa tũkinyũkĩtie tondũ nĩ ndĩrathiĩ ngĩrũmanagĩrĩra na ũrĩa kĩama kĩu kĩrathiĩ gĩthondekagwo na kũria ciũria ndĩta Wanjikũ ndĩ thaa ici ndĩkĩrĩ Wanjikũ tondũ ndĩkĩrĩ mũthure nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũria arĩa marathondeka nĩ mwaririkana kũgweta ũhoro wa health mũgĩtuonie ũhoro wa health rĩ kĩama kĩa DCP rĩ kĩbangĩire Wanjikũ atĩa nĩ mwaririkana kũgweta nĩ mona gũkũ Nyĩrĩ kũrĩa Uthaya gwitũ bara ti njega imwe na nĩ ciariganĩire nginya barabara imwe tũbinda tũkĩmera ithaka nĩ kĩama kũrĩ nĩ mũrathondeka arĩa maragĩ frame tondũ tũtikĩrigĩtwo mũno nĩ mũrathondeka ũndũ ũkambatana na maũndũ marĩa tũrenda gũkũ matũra-inĩ macinani na nĩ rambatana na maũndũ marĩa meritwo devolution ngarora wega koguo kwĩra atĩrĩrĩ Mũmbi ndikwenda kwaria ũhoro wa kĩama mũno tondũ ona kĩama nĩ gĩkuĩte andũ hau nĩ ngũgũcokia wa rĩngĩ gwĩra kĩama gĩkuĩte andũ moĩ gũtaũkwo na angĩ anini makũremwo nĩ gũtaũkwo niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ agĩthura mũndũ tarĩu akorwo iria-inĩ nĩ ngathurwo MCA rĩ interview nĩ hĩndĩ ĩrekwo thaa ici tũraria maũndũ nĩ mambĩrĩirie na ndikwenda kuga atĩ wa Kenya kana Kenya nĩ metereire rĩngĩ gũthiĩ handũ tarĩu kuona mũtu Kenya tũtirenda gũthiĩ handũ tũtarĩ na kĩama tondũ twathire na ũhoro ũcio wa wave ucio ũhoro ũcio mheshimiwa wa UDA na nĩ tuonete harĩa tũkinyĩtio nĩ wave niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ ciama tũrĩ andũ ogĩ na mũndũ agĩthura mũndũ Wanjikũ nĩ ngwĩra Wanjikũ kwanja wa kũrĩa Nyĩrĩ gwitũ thũrima mũndũ ona mũndũ akũrehera ciringi 200 amba o interview mũndũ Wanjikũ wa thaa ici nĩ mũndũ mũgĩ mũno Wanjikũ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ndwambe ũthũrime mũndũ ũmũrie ciũria no matikarege ambe amũrie mũndũ akoe na kĩndũ rĩ nĩ ekũkũnengera no ndũkambie na kĩndũ kĩu tondũ kĩndũ kĩu gĩtagwo factor ya mbeca ithuĩ andũ a Kenya tũrĩ a Wanjikũ na nĩ tũĩ ũhoro wa devolution na ndĩ na mwĩhoko nĩ tũgũthomithania ithuĩ tũrahota tondũ thirikari nĩ regete gũtũhe civic education mũndũ oka gũkwĩra ũkahe kura yaku 2027 mwĩke interview wĩna wĩigĩrĩrĩki tondũ hau nĩho twagũire last time rita rĩrĩ woria mũndũ kana ũhoro wa thibitarĩ nĩ agũthondeka wone ndarahota gũcokia ciũria icio waki wa thoko wone ndarahota gũcokia wonjoria ũgũthiĩ atĩa ũrĩmi ũgũthiĩ atĩa wone ndarahota gũcokia mbeca ciake ndũĩ no ũrĩkĩoya no ũkamenya mũndũ ũcio gũtirĩ handũ wa gũtwara thirikari ũkĩte na nĩ wĩra witũ ta Wanjikũ twĩtũme wĩra ngwenda kuga wa mbere MCA ndakaga thoko he kaũndũ agweta ndaririkana ndoiga ona andũ aingĩ mahoyaga kura andũ aingĩ mahoyaga kura mathiaga kwĩranĩra ciĩranĩro itarĩ kuo tondũ rĩu niĩ ndĩ MCA ndingĩthiĩ kuga nĩ ngaka thoko tondũ wĩra wa gwaka thoko nĩ wa executive niĩ wĩra wakwa nĩ thiĩ kũrĩa heane hakikishe thoko ĩyo nĩ yaingĩra budget-inĩ na nĩkĩo njugire tũkorwo twĩ intertwined tũkorwo tũnyitanĩte ũguo atĩ governor arehe budget bunge rĩ gwĩ kamĩtĩ 10 kũrĩa gwitũ bunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya trade ũguo kwa nĩ ndĩrenda thoko ta tondũ nĩ tũraka thoko kũrĩa Ndagurĩti-rĩ ngĩthurwo he thoko twakorire tarĩ yarĩ kambitie 2017 rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ
kamĩtĩ yo thiĩ njarie na aheci moigana ona ndĩmere kamĩtĩ ya trade mũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dagoretti kwĩna potential na gũtirĩ thoko magathiĩ site visit budget tũgĩthondeka rĩ makanjĩkĩrĩra thoko ĩyo hau budget-inĩ nake governor ngathi ngamũconvince tondũ governor nĩ ũkoragwo na kiugo kĩa mũico budget yahĩtũkio nĩ assembly governor no nginya asaine kana angĩtũcokirie na memorandum ũguo nĩ hakoragwo na collaboration ũguo ũrabatara mũtongoria kũhota kuona kabere ndagoke kũhenania nĩwe ũgaka thoko tondũ ndaraka na mbia ciake nĩ magoti maku koguo thoko nĩ cia thirikari nene nini thirikari nini trade is devolved no rĩu ũrĩa hekaga rĩ na nĩho ngugĩte rĩ nĩ hakoragwo na kũrutithania wĩra tondũ thirikari nene rĩ na nĩguo njugire but then again akĩanguria atĩrĩrĩ tũgĩcoka hau kabere rĩrĩa President Ruto arĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ oigire nĩ akĩte thoko igana rĩmwe rĩa kĩndũ rĩa twendi Kiambu for instance ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ na nĩho ngwenda tondũ hau rĩu nĩho gĩkĩo gĩatũma njũrie kĩũria he ũndũ njugire hena the spirit of the law and the letter of the law president nĩ mwana siasa na reality nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara gũthi kwĩra andũ nĩ atĩ omekeire president ndangĩruta national government nĩwe heaga county mbeca tondũ tũrogota igoti rĩkaingĩra main account tukaheo mbeca na revenue allocation formula ugo mbeca iraheanwo no nĩ national government wanasiasa no marenda oguo ugire civic education wanasiasa nĩ marenda political mileage so president nĩ ũkoige niĩ harĩ mbeca cia housing rĩ tondũ guo nĩguo gũkĩrĩrĩ mbeca iria tũrarengwo cia affordable housing rĩ imwe nĩcio iraka mathoko uguo iroima kũ national government procurement igekwo nĩ ministry ya housing tondũ nĩo mena mbeca magaka magacoka mageka handover makanengera thirikari ya county thoko bungũro uguo magoti mekũrogotwo nĩ thirikari ya county kĩwatho rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũnengera governor mbeca advertise thoko ake na rani no rĩu aya nĩ tondũ nao nĩ marenda political mileage rĩ nĩ itugire twarie cararũkũ tondũ nĩ marenda tondũ MP nĩ arenda onake akĩoneke nĩ arutaga wĩra rĩ akaiga atĩrĩrĩ governor kotangĩaka thoko ya Dagoretti na ninjake ya thogoto tau nĩguo twekire thoko icio ciĩrĩ ndagweta thoko icio ciĩrĩ ndagweta rĩ ya thogoto Kikuyu ward irakwo nĩ department ya housing ya national government yarugũrio nĩ Kimani wa Icũng'wa ya Dagoretti ĩrĩ Kikuyu ward irakwo nĩ county government yarugũririo nĩ governor wa Matangi na tũngĩtĩkĩra kũrutithania wĩra niĩ ndirona thĩna na nĩho njugire IBEC magathi makaranĩria okay twĩna mbeca tũngĩrehe tũcoke tũnyitanĩre thoko ĩyo yarĩka rĩ nĩ moke Kimani wa Icũng'wa oke governor wa Matangi oke Karũnga wa Thang'ũ oke tũmĩrugũrie tũmĩneane that is how we should work okay Mheshimiwa Ithaka hihi nĩ ũrona ta gũbatiĩ gũkorwo na rĩrĩ a review kana kũrorwo werũ kwa mawatho maya marigicĩirie devolution no ũbatiĩ gwĩka ũũ no ũbatiĩ gwĩka ũũ na ũrĩa mawĩra maya mangĩrehwo hamwe tondũ ũrĩa maũndũ maikaire thaa ici rĩ maũndũ matiraruta wĩra ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndũĩ wendi wa mũkenya o wothe harĩ arũma o ũrĩa tũigana population wendi witũ nĩ devolution irute wĩra na angĩkorwo wendi witũ nĩ devolution irute wĩra mathĩna marĩa me thĩinĩ wa devolution no nyende tũthiĩ harĩa katiba-inĩ rĩngĩ tondũ katiba nĩ yageretie gũtarĩria ũhoro wa devolution wega tũranie atĩrĩrĩ tondũ kwarĩ 2010 rĩ na rĩu twĩ 2025 rĩ era nĩ decade cigana ihĩtũkĩte na tondũ thĩinĩ wa Kenya twĩna honge tofauti rĩ nĩ twĩna honge ya judicial twĩna the Law Society of Kenya nĩ twĩna andũ angĩ a humanitarian no tũhote thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩtĩkĩrie honge icio inyitane ithũrime ũrĩa tũgĩte devolution in the year 2010 rĩ no metĩkĩrio nĩ our president mecokanĩrie mathũrime ũrĩa tũgĩte kana nĩ gũcenjetie na mahinda tondũ ndĩrona haha ona mahinda mũmbi ona no marehete thĩna tondũ ũgĩra twarĩ naguo 2010 nĩ ũkĩte ũgacenjia nĩ ũramenya 2010
2020 iyo ni miaka 10 yahitukire riu tuli miaka 5 2025 hihi president no etikire watha ici president Ruto etikire honge cia Society of Kenya na judiciary aria awendi mwega honge icio ithurime upya devolution nigetha hihi mangiona ni wega mete atongoria mathomithie mundu akimenya mihaka yake ri nigetha overlapping ino ethire ri kana hihi Wanjiku emenye muno makiria ri tondu Wanjiku watha ici ti uria wa 2010 ri no guthie hihi etikire gufund such groups ituthurimire ituthomithia kone civic education teo turauga twagite hamenywo egukatia no ndikuikana ni gukiagirira tondu riri political mileage zero kari ona nicio igiritie civic education ni uke kwi Wanjiku tondu ni marenda muno matirenda woka guthomithia makona ucingania ni akuhiga muno makiria kungira makahingiriria horo wa civic ni moe ni ati no erute wira no matirenda tuthomeithie twi Wanjiku koguo honge iria ciekuo president uria wikuo na thirikari ya ikuo ni metikire gucokaniria mahero Society of Kenya wira na acio angi mathurime then ngithii na mbere na kuga atiriri korwo no kuhotekeke ri mathondeke thaa ici tene muno tondu Wanjiku ni arenda civic education hau ndiratiga maturehere civic no maremwo thirikari iria iguka nyine ndina uira wa ma nigetikira tuthurime maundu macio ma devolution na nigetha governor uria guka after 2027 MP ni maundu ni meguka wega ndiramenya Mhesh Forog ni retigania no gwate hihi thirikari ri na atongoria aingĩ ri matiendaga Wanjiku ohige hena umathini wa horo cio ndigwitikania na horo cio rimwe njuge ni twendaga ohige to ta riu nie hakwa ingiwa thirikari ndiendaga nguga ndiendaga ta ithuĩ ni twekaga public participation every financial year ni tuthiaga mashinani twice tugithondeka budget na twina option ya kwa guthi mashinani twina option ya gwitia memorandum na twathikanira haria ACK Gikuyu nie ni ndimeraga wira MCA ni uyu no wira MP ni uyu nio civic education na kwa mweshimiwa urenda gite kuria Nyeri honest kiama kiao kigirathiuruka gigithomithagia andu civic education ti civic education yerekwo agenda yao tugie na kiama gia kirima tutigathi ringi tutari na bathi itu iyo ni agenda yao korwo energy yo marahuthira guthomithia andu uria wira wa MP na wira wa mubunge ni mangirateithia but njuge Wanjiku no arohiga majority Kenyans ni youth na githomo gitu kwina system ya guthomithia civic education social studies ni marathomithio ta wira bunge gwitu ni turana ciana cia kid farm ku primary ni marokite gucera bunge ciana igana ria 34 na turakimatwara through uria bunge arutaga wira uguo generation ino iroka ri ni yui duties cia MP niki to ni meka kigerio duties cia MCA niki uguo ni maroka matwikite educated so naturally within the next few years andu othe nimekuwa moe wira wa mundu niki na Gen Z ni moe muno ti ati matioi ni moe MCA tau ni ingithi kuga ati ni ndiraka thoko ni megukwira wira waku ni gututhondekera mawatho na guthi kurombe tiga gutira ni uraka so andu ni moe uguo nguga appeal ni kwi wana siasa na ona atongoria uguo ngugite amemerekia mohoro na makanitha inyo ni nyumwe na responsibility nene ya kuhakikisha ati mundu ria wathurwo ni mundu ria guthi gutetera andu tondu representation itwaranaga na guteta mundu kuhota kugia na utauku wa maundu amenye thina wa itura riake na akamenya anja ya thina ucio ngionekaha mundu guthi amenye uhoro wa budgetary process ya bunge na hote kurani na uhoro ucio mundu ukuhota ku oversight governor atari na guoya tete ni mundu guthi akaheo 5,000 kana 10,000 akarora na kungi na governor araria milioni 500 koguo ni tugubatara tuthurirwo andu ti tondu wa kiama ti tondu wa ruhuho no ni tondu wa capacity ya kurugama na uma na uigiririku tondu integrity niyo iraga no ucamba wa kuga ati waiga kindu giki ni kiuru ni ukuga ni kiuru consistently na uge ona waigirirwo besha hau ni ukuga aca besha ni waigirira no kindu giki ni kiuru na devolution iroragwo ni uguo na ni ngucokera njuge tauma governor ati ndie ingituika ni kunegena uhoro wa governor wa Matangi oigende kurehe development gwakwa uguo ni turabatara
ginya a replica ya national government uria makona na NGCDF gurerekerirwo katiba-ini. It's unfortunate at World Development Fund na tuika entrenched na tutire twaigua ginya andu aria maroiga uria megututeithia magitetera uhoro ucio ati o wodi governor no niguo tuigaga Mumbi governor wa matangithira nengerwo bilioni 12 agikorwo he bilioni 12 development ne bilioni 6 ri tukoiga 10% igayanio equally in all wards. Twina ward 60 tukoiga o ward ri ni tukorwo tukimenya guaranteed equitable share ya ward o ward ni kuneo milioni 30 ifomerwo committee ya mashinani tugathura athuri atumia andu ta 8 representative wa athuri wa atumia wa youth maka identify need ciao MCA akahota ku oversight no implementation igekwo uguo ni tukwakikisha atiriri niyo na ndathirera governor ni uraia ri ni ndiramenya wodi yakwa no igeka atia no ikaheo maendeleo tondu katiba-ini equitable share at the county level nayo ni weraga ugakora governor ni araka kilomita 40 cia bara ward ya majority leader no ya mundu uria munengenagira muno ina kilomita 2 so icio nicio weaknesses cia watho iria iho irabatara hihi ku review niguo tuhakikishe oversight ni ekikoria kwagirire koguo mau nimo maundu moving forward twagirwo uko tukirora na to correct. Thank you muno makiria. Meheshwa Ithakare ndona ukiuga hindio twori horo wigie civic education wauga atiriri ni mwikite civic education mukinyetie ha civic education na ni maundu mariku murarongoreria Wanjiku akorwo akimenya muno makiria mbere ya githurano. Kehuthire kanya kau ringi kwenda kuga ati na ndegane na mweshimiwa tondu wona tugithianga kuringana na ndiramuthoma wana karuga mana discipline ni agathurwo kuria so kagwati na handu ena thina tondu turario undu umwe na tugatawo undu umwe aikona netikira civic education tutire wera uga hake nerutite wira no ithio turi thi tondu macio horo kejuge atiriri uga ni agathama hita turathiuruka tondu turathiuruka ithuiri ona ni kuigwa DCP githie ginya miru kana kuria kungi ica ikuhiri ni tokwaria turaria na ni gwenda mwecimu amenye tokwaria turaria tokuga ati tuthurei ati ino ni obathi itu ya Mount Kenya tukaigua kuria Wiper na kuo na kuria kungi matiagi nake na maundu ma kiama na kuguo tokwario kurario wevu tokwaria iraria kana ciama iroka tokwaria iraria ungithikiriria miario ya mundu taru ria nguthikiriria na nigucokera ringi ni ndio ndirarumira Rigathi wa Gachagua muno na ni angenirie muno ni kuga ati tutigathie ringi tutai na bathi ni ndiramuthikiriria miario yake na akiaria ri tugeithia ri maundu maria araria mundu angiya kumathikiriria no one ta tutagutari undu turauga no wanjuria kiuria kana kurerwa atia kungiteithia Wanjiku ukaigua Rigathi wa Gachagua auga urimi akauga uhoro wa mathibitari waki wa mabara aria speech ni yake koguo Wanjiku ri no agateithika tondu riri turagitega miario tuigue kana ni aratwira undu wa bata na so far so good tondu ithui ni haria ndi na ndora maruga mana ciama ingi makiaria speech ni ciao ni ndamathikiriria muno akoni Kalonzo Musyoka ngamuthikiriria ura araria akoni Matiang'i ngamuthikiriria ura araria akoni Amathakarwa na aria angi ngamuthikiriria na gutiri mundu tari na woni mwega atakorwo woni ucio ni guka hihi manifesto-ini ciao utuike ati ona tungikanyitana ni ukaga kuhinga so no hoya ati maundu macio maratwira na turamaigua twita Wanjiku matuteithie na metikire manifesto ciao irungiririe na matigatuhenie uguo mararia wega gugakorwo niguo na ithin tugateithiriria ku implement tiri na mahinda Mheshwa Ithaka sekondi 30 uguo ri kiugo kia mwisho kuria ikari uthaya ya ngwenda kuga ni wega muno erori itu kuria Nyeri County na Kenya yothe na muno makiria kuria uthaya kuria jiarirwo itura ritagwo Kihuri itura ritagwo Kihuri thiini wa Iria-ini ward na ndikuo ndirakirugama MCA na ni ngikienda tuonanie na ngerekano andu a Iria-ini na tikuga ni mwega no gwa ikinya hindi iyo na twambie ma interview rotete gukiuria akoni ni Titus mwakijuria ciuria akoni ndahota gucokia tukaumwira ora tugeka mugakiona kandikiri mwega kandiri mwega na urimi wa macani arimi a macani na kahua na iria thi na mbere na kwirutaniria ithio twita Wanjiku rekei tugeria haria tukuhota ona ringi tungiona ta thirikari atuteaniria twiyumiririe tondu Ngai no gututeithia
na wandu wa kanitha thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra rĩrĩa tũrenda gũthondeka matũra na nĩ wega nĩ mũkoretwo mwĩkĩrĩria kĩega kũhũrana na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Andũ a kanitha nĩ mũreka wega nĩ kũregana na mĩrũrũngano ĩrĩa yuthi marathiĩ makahũrwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrũgama na Gen Z na gũkĩmonia atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo space nĩ thirikari. Na no nyende ayuthi aitũ tũgĩthiĩ na mbere na kũgeria gũthondeka bũrũri tũkĩenda devolution ĩrute wĩra, no nyende kũmũria mũhũranĩre maũndũ manyu kinyi mwĩhe ũrũme nĩgetha mũheo space nĩ thirikari, tondũ na inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, mũrĩ andũ athomu na nĩ nginya mũkorwo ho tũgĩaka bũrũri witũ wa Kenya. Asante. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũraketie ũnjĩtĩkĩrie ngĩririkane andũ arĩa magũkĩndũmĩte ngeithi, chairman wa Iria-inĩ Tea Factory, macani-inĩ ma iria-inĩ, macani-inĩ ma Gĩtugĩ na Chinga na Ragati na kũrĩa kũngĩ mũtũgũrĩra macani na nĩ ngũkena mũno makĩria na arata akwa othe harĩa mũrĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthikĩrĩria. Asante sana Titus Waithaka Wanjiru, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana Mesh. Kama Ũboro, kiugo kĩa mũthia arĩria aikari a wodi ya Kikuyu. Nyambe ngũcokerie ngatho ona nĩ gũtũ host gũkũ. Andũ a Kikuyu ndĩmwĩre ũrĩa tweranĩte niĩ no ngũthiĩ na mbere ngĩmũrutagĩra wĩra. Kidifama kone jo nĩ twekĩrire rami through mheshimiwa MP Emmanuel Ichung'wa, no nĩ twatigirie bara ya Riverside. Andũ a Riverside nĩ tũgwĩkĩra caravans kabara Kidifama Crescent, no na rami no ĩgũka tondũ nĩ tũrandĩkire marũa ma no objection. Andũ a Ũndire nĩ njũĩ mwĩna thĩna wa bara onayo nĩ tũratindĩka. Ngĩrĩkia ũhoro wa matawa Kikuyu ward, nĩ ndĩramenya arĩa marerorera nĩ ndona igana ona makĩnjĩra matawa nĩ mahorire street lights. Gavana nĩ aranĩirwo birioni ira. Tũrarĩ na thĩna wa spare parts ya matawa na ngari itũ ya man lift, na ndoima haha nĩ ngũthiĩ kũmũtindĩka nĩguo agũre spare parts na agĩthondeke man lift kwa njĩra ĩtũire harĩa headquarter. Tũramũtindĩka amĩrugũrie tondũ ngari yagũrirwo 6 months ago itige gũikara headquarter na andũ me nduma-inĩ. Andũ a Kikuyu Thogoto, poleni sana, nĩ kwĩna misiba mĩingĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ ngũka, nĩ ndĩroka mathiko. Otherwise Ngai amũrathime andũ a Kikuyu o tũgĩthiaga na mbere kũmũtungatĩra. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe mũndũ gweterera na mwaka inject. Asema thengiũ mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno makĩria. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu, mũndũ reke thome cigana na mbere ya tũikĩirie. Peter wa Gacocho, asante sana. Ndegwa wa Nyandarua, good morning. Wa Marĩ Iria-inĩ, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mary Hector. Esther wa kwa Mũhĩndĩ, good morning. Karish, asante. Kamau Musenangu, good morning. Githua Koine wa Kamacharia, asanteni sana. Naomi Mwangi, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrĩ andũ a bata, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũikĩrie oro hanini, wona twacokereria rĩ, gũcokereria na nyarari erĩ ti ũmwe erĩ makorwo magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũteti meta mbeũ njĩthĩ rĩ na mũno makĩria airĩtu rĩ ukoretwo utari atia. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atumia monekanaga tarĩ flower girls mũno ũteti-inĩ, uge wao ũgakorwo ukionekana ta ũtarĩ na ũritũ. Tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya mũrũgamo wao wĩ ha thaa ici na ũrĩa marona ũteti wa atumia kwa ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Thank you so much. Inject